Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme Matuuraini. Mugomo wa arutani na aruti wĩra university cia mũingĩ gũtiga arutwo na kĩagago kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ gũtarĩ na mathomo marathiĩ na mbere. Famĩlĩ ĩmwe kũrũgamia mathiko ma ũmwe wao makiuga mũtigaire agairwo mũgũnda wake nĩ aciari ake na agĩcoka akĩwendia na gũthamĩra Marindi. Na Douglas Kanja kwĩhĩtithio ta mũnene wa borithi wa gatano rungu rwa gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 kũrĩa ang'etheirwo nĩ kĩbarũa kĩritũ gĩa kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi. O rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene ngakũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩri na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Wamucha. Na tukiambire ni ati Inspector General wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli rĩu nĩ eharĩirie gwĩkinyia mbere ya igoti thutha wa kũng'athia gwĩkinyia maita 7 hau kabere. Marĩ mbere ya mũcirithania wa igoti nene Chacha Mwita, ũmũthĩ mawakiri ake Sisi Mila na Steve Ogola nĩ maikire ihoya Masengeli ekinye igoti-inĩ mathaa-inĩ ma thaa thita cia mĩaraho ya ũmũthĩ, no mũcirithania Mwita athana mũcirithania Lawrence Mugambi ũrĩa ũkoretwo agĩtangĩkĩra cira ũyũ akarora cira ũyũ mũthenya wa rũciũ kuona ũmũthĩ egũtangĩkagĩra cira ũngĩ. Ũmũthĩ arĩguo thikũ ya 7 ĩgũtinũkaga kuma rĩrĩa Masengeli aheirwo kanya ga gwĩkinya igoti-inĩ kana igoti rĩkindĩre itua rĩarĩo rĩa kũmũkundĩka kĩoho kĩa mĩeri 6 njera. Mũmbi wa Chege nĩ mwandĩki witũ na nĩwe na riboti ĩno. Tano kiumia kĩhĩtũku igoti inene nĩ rĩatuĩrĩire ũrĩa ũkoretwo agĩtungata ta mũnene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli kĩoho kĩa mĩeri 6 njera thutha wa gũtuĩrwo mahĩtia ma kwagarara watho wa igoti, no ningĩ mũcirithania wa igoti rĩu Lawrence Mugambi akĩmũhe kanya ka mũico ekinye igoti-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 7. Ũmũthĩ arĩrio thikũ ici igũtinĩkaga, mawakiri a Masengeli na maikirie ihoya igoti rĩmwĩtĩkirie ekinye mathaa-inĩ ma mĩaraho. No na gũkĩrĩ ũguo, mũcirithania Chacha Mwiti nĩ athanire mũcirithania Lawrence Mugambi no atangĩkire cira ũyũ mũthenya wa rũciũ kuona ũmũthĩ egũtangĩkagĩra cira ũngĩ. Nake wakiri ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwena ũrĩa wahandire cira ũyũ igoti-inĩ Nelson Havi nĩ amenyithirie igoti ndekuonekana ũmũthĩ, akĩendekithia cira ũyũ ũkagwĩtwo mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Masengeli akoretwo agĩathwo ekinye igoti-inĩ nĩguo aheane riboti yĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate kwa andũ 3 mwena wa Kitengela, ũndũ ũrĩa akoretwo ang'athĩirie maita 7 na gwakĩrĩria ndũgamano gatagatĩ ka rũhonge rwa igoti na rũhonge rwa borithi. Ica ikuhĩ mũcirithania Mugambi akĩehererio arangĩri ake, ũndũ ũrĩa ũkuruhanĩtio na itua rĩake cira-inĩ ũyũ. The security detail assigned to Honorable Justice Mugambi were disarmed and withdrawn. This deliberate and punitive measure represents a direct assault on judicial independence. The Judicial Service Commission calls upon all state actors, particularly the National Police Service, to immediately restore the security of Honorable Justice Lawrence Mugambi and fulfill their constitutional duty to respect and enforce the decisions of the courts. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kũngĩ nakuo Douglas Kanja nĩ ehĩtithĩtio ta mũnene mwerũ wa borithi na kuoya ithenya rĩa Japhet Koome ũrĩa watigire wĩra hau kabere. Akĩaria rĩthingira-inĩ wa iregi, President William Ruto nĩ orĩtie Kanja gũthingatithia watho kĩhinyio hatarĩ mũthutũkanio, akiuga gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho gũkũ bũrũri-inĩ. Acquired by me by reason of the duties performed by me on behalf that I have a heavy task ahead of me. The expectations placed upon the National Police Service going forward are very high. I assure you all that, tapping on my first experience, I am going to dedicate myself and work closely with all stakeholders to ensure that
The National Police Service delivers on its mandate efficiently, effectively, and within the frameworks of the law. Responsibilities of your office are no doubt demanding, but I am very confident that your years of service have prepared you to navigate the complexities of law enforcement in a modern democratic society. Your leadership must now reflect the values and principles enshrined in our Constitution, including social justice, the rule of law, and accountability. Mugomo wa arutani na aruti wĩra thukuru-inĩ cia university rĩu ũtigĩte arutwo na kĩagago kuona kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ rĩu hĩtũku gũtikoretwo na mathomo marathiĩ na mbere university-inĩ nyingĩ cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ona thengia ya watho wa igoti mũthenya wa ira kũrũgamia mũgomo ũyũ, ciama cia arutani na aruti wĩra aya nĩcio UASU na KUSU ihinyĩrĩirie matigũcokereria wĩra-inĩ nginyagia maunanĩre njũng'wa na thirikari nĩguo kũiguithanĩria mũtaratara wa ũrĩa megũcoka wĩra-inĩ. Sally Obeta ni mũrutwo wa mwaka wa mbere thukuru-inĩ wa Technical University of Kenya. Andĩkithirio ta mũrutwo thukuru-inĩ ũyũ ciumia ithatũ hĩtũku, no wakĩhania atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe mathomo matirĩ mambĩrĩria amu kiumia gĩake kĩa mbere no rĩo mĩhang'o ya mathomo yambĩrĩirie gũtharara. So far tulijoin, but it's been almost 3 weeks and yet hakuna lesson yoyote tumeattend. Obeta arokaga thukuru o mũthenya arĩ na mwĩhoko wa kwambĩrĩria mathomo, ĩndĩ rĩu gũtirĩ na mwĩhoko, ũndũ ũrĩa ũmwĩkĩrĩte wagagu kuona maya timo marĩ matanya make. The lecturers hawakuji classes, so we just idle around at school. Maybe you just hang around with friends and then later onwards you go back home. Otaguo arutwo angĩ university-inĩ ĩno matigĩtwo matarĩ na wĩki, amwe makĩhũndũka na gũcoka mĩciĩ-inĩ, irathi igĩtigwo cirĩ ũtheri. Ruth Wamuhu na Raphael Oguk arĩa nĩ atongoria arutwo university-inĩ ĩno magĩtarĩria ũrĩa mũgomo ũyũ ũmacoketie na thutha kĩmathomo. So it's painful that you are paying your fee, whether continuing student or first year, then again you don't get services. We have not had any classes since the semester began. So it has been very difficult for most of us because I don't know how I'm going to cover all that within the few months. And also it is also uncertain whether the strike is going to end or not. Aya erĩ nĩ arutwo a mwaka wa kana thĩinĩ wa kothi ngũrani, makiuga gũcerithĩrio kwa mathomo nĩ gũgatindĩka ihinda rĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrĩkia thukuru. We are supposed to graduate in mid-November. How will that be possible? Yet those who are supposed to even supervise students who are in their final attachment are out there striking. There's a high chance we're going to start all over again maybe in January if this thing is not sorted out, and I don't think that is going to sit well with a lot of students. Kwa ihinda rĩrĩ namba nene ya arutwo nĩ mambĩrĩirie gũcoka mĩciĩ, kuona ona aciari makoretwo na wagagu amu gũtirĩ mathomo makoretwo magĩthiĩ na mbere. Other parents wanaona maybe it's better if wanafunzi wanaweza rudi nyumbani, watarudi nini wakati the lecturers are back on track na classes zimerudi on. At the same time, for parents, it's also hard because what is my child doing in Nairobi? You know, this is probably the first time for some of the students to be in Nairobi. They do not know the city very well. They have nothing to do literally because they don't even know some of them have timetables, some do not even have timetables, so they do not have anything they're looking forward to. Arutwo aya nĩ morĩtie thirikari gũcaria kĩhonia kĩa naihenya nĩguo mathomo macokererie kuona o ũrĩa arutwo maraikara matarĩ na wa gwĩka, noguo marekuruhania na maũndũ matagĩrĩire. Unajua kuna different people wametoka different backgrounds, so like maybe your friend anaweza kuita mwende mahali and then you start drugs and substance stuff abuse. Ciama cia arutani na aruti wĩra UASU na KUSU ona kũhanũra ũguo ihinyĩrĩirie atĩ mũgomo wao no gũthiĩ na mbere, makiuga gũtirĩ handũ magararĩte watho wa igoti ũrĩa ũrathanire macoke wĩra mũthenya wa ira,
kuona maheanite notithi ya kuingira thiini wa mugomo ihinda-ini riria riagiriire. Kwa ihinda ria ciumia ithatu riu gutire mathomo o mothe makoretwo magithii na mbere thukuru-ini uyu, undu uria riu wikirite arutwo wagagu kuona ihinda no rirathie na matiui riria githomo gigacokereria. Handu-ini ha Kameme TV kuma thukuru wa University wa TUK, njitagwo Ngina wa Wadiro. Bara na ndugamano gatagati ka arimi a kahua a githii gia Kanguno Mathioya na urugamiriri wa githii giki na ikinyite muthia thutha wa minister wa thothaiti na biashara nini guku bururi-ini Wycliffe Oparanya gwikinyia githii-ini kiu kurumirira mururungano uria watabanirio ni arimi kiumia kihituku. Na toria mwandiki witu wa kuma kaunti-ini ya Murang'a wa Mbui wa Mwangi aratariria arugamiriri a githii kiu ni matigithitio wira guku na arimi makinengererio mweke wa ciumia igiri gukorwo macagurite arugamiriri eru aria mekwenda mamatongorerie biashara yao ya wendia wa kahua. O niguo kwahanaga kiumia kihituku githii-ini gia kahua gia Kanguno Mathioya kaunti-ini ya Murang'a. Arimi makiuga ciaigana ni ciaigana na making'ethanira na urugamiriri wa githii giki kumana na mateta kodorita maria magomeire ari ni hamwe na kurengwo mbeca cia sako. No riu makaya marimi aya ni makinyite muthia thutha wa minister wa thothaiti na biashara nini bururi-ini Wycliffe Oparanya gwikinyia githii-ini giki niguo kumenya niki kiraria kingi. Tumeleta sheria ambayo itasuia haya mambo ambayo yanafanyika hapa. Hindi ya icera riake Oparanya ni arikitie gutigithia wira arugamiriri othe a githii giki na gwathana ithurano njeru itabanio kwa ihinda ria ciumia igiri. Hii sheria cooperative bill ipite katika bunge letu. Ikipita hii mambo mnaona hapa itaendelea, itaisha kabisa. Ati wewe umekuwa chairman miaka 25, mtoto amezaliwa, ameoa na wewe bado uko hapa. Oho ni atariirie imwe ya mitaratara iria thirikari iri nayo ya gutigirira ni yang'ethanira na aria makoretwo makiungumia mbeca cia arimi a kahua. Hata mimi nimekuwa gavana miaka 10, nimetoka. Hata kama mimi mzuri nifanyie hayo mazuri mahali pengine, hapana hapo si ndio? Na nimeona kwa mambo ya kahawa wamama ndio wengi, na mimi nataka kuanzia saa hii, kama mimi ni waziri wa ushirika, mtapata haki wapende wasipe. Mubunge wa Mathioya Edwin Mogo akimenereria urugamiriri wa githii giki na kuria ruhonge rwa kuhurana na ungumania EACC guikia ngono arugamiriri a githii giki kuona makoretwo makiungumia mbeca cia muingi. Nake mubunge Betty Maina ni amenereirie maabitha borithi aria makoretwo makihuthira hinya mukiruta guikia riera ria guita maithori kuri arimi aria makoretwo makirurungana magietha kihoto kiao. Arimi a kahua kuma thothaiti itiganite kaunti-ini ya Murang'a makoretwo makimenereria urugamiriri muru uria umacungagiriria kwaga gukenerera thithino yao. Meka 10 gutire gwathuranwo mukamite aritaya magiraga onge mucie koguo marakara macio mandu acio na irumi koragwo hana ucio wa makiro andu aya tutiramenda othe kinya ukia wira twenda mathie na tuna marakara macio kiama kiu kirekuo githei kihingo twenda kuiga githei kinya muthenya tukahingura turarie githurano. Wakiigua kamuhua ngunyana niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma metu ni Ndigi Maguru, ritwa riakwa ni Sera wa Mbui wa Mwangi. Kironeka giki tari kimena gia arimi kurarakirwo. Arimi a macani marathie na mbere na mirurungano ya gutetia bona thire maraheo, no arimi a kahua no guteta kumana na utongoria muru wa thothaiti ciao. Riboti yetu nengereria mweke wa guthumura no ndugathiore mutambo ni ndiracokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
September, endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. Serious. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates. Get lost in legendary love in Chinese fantasy The Legend of Shen Li and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rebo TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Rwiboro ne taifuku taitone mombi iretu ndoende munini ndioe kore ire nako nie njitagwo Samido na ndi haha kumunyita ũgeni kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩretwo Sherehekea na Dhahabu. Ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara o kũigithia na Dhahabu Land Limited. O ciringi 10,000 iria ũraigithia nĩ irakũhe mweke wa kũingĩra draw-inĩ ĩrĩa no wĩhotanĩre ngari, holiday, shopping voucher kana airtime kuma kwa Dhahabu Land Limited. Ndũkahetũkwo nĩ mweke ũyũ. Sherehekea na Dhahabu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Na gakunyita ũgeni o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte thĩinĩ wa Kameme Matuuraini. Na nĩ atĩ igongona rĩa mathiko nĩ rĩrũgamire itũũra-inĩ rĩa Kaharo Mũkango Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kũrega ũmwe wao athikwo mũgũnda-inĩ ũrĩa magairwo nĩ aciari kuona mũtigairĩ agairwo mũgũnda wake na thutha ũcio akĩwendia na agĩthamĩra kaunti-inĩ ya Kilifi mwena wa Malindi marĩ na bamĩrĩ yake. Mutumia wa mũtigairĩ Lilian Wanjiru augĩte mũthuri we akuĩrĩire mwena wa Malindi na makoretwo makĩharĩrĩria mathiko make kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, no rĩrĩa marehire mwĩrĩ wake kũthika mũgũnda-inĩ kwa mũrũ wa nyina na mũtigairĩ makorire maabitha a borithi mametereire kuona nĩ kuma na watho wa igoti wa kũrũgamia mathiko maya. Wangũwa Mũirũrĩ nĩwe na riboti ĩno. Nĩ gũtumũkire gĩcanjama thutha wa mwĩrĩ wa mũtigairĩ James Mudi. Na rĩu mahinda-inĩ maya rĩ mũgũnda ũcio nĩwona rĩu mũrũ wa nyina nĩ arega gwĩka atĩ athikwo kũu. Rĩu mathĩna macio mothe nĩguo tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũrũ wa nyina rĩ ndangĩhota kũnyitwo nĩ kĩeha kĩu kĩa kũmenya ũcio nĩ mũrũ wa nyina mũgaĩre mũgũnda ũcio, na mũgũnda ũcio ti wake, nĩ wa baba wao. Mwarĩ wa mũtigairĩ wa Boy Mudia aiyũrĩtwo nĩ maithori nĩ atarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo nĩ kwaga kũhurũkia ithe. Tumechangisha, tumeweza kuleta baba, lakini wakati mwili imefika imesemekana baba atazikwa. Aikari nĩ matarĩirio nĩ makoretwo makĩharĩrĩria igongona rĩrĩ na njĩra ya gũcanga mbeca nĩguo mwĩrĩ ũyũ ũrehwo, makiuga nĩ mekwambĩrĩirie kũruga no hĩndĩ ĩrĩa anake mathire kwenja irima merwo mehere gũtirĩ mathiko megũtabanio. Twaroka thinacara tene mũno kũruga nĩgetha tũrugĩre andũ a irima na tũrugĩre andũ a mathiko. Twakĩroka rĩrĩa tũkũharagĩrĩria irio tuona guoka borithi na matwĩra gũtirĩ na mathiko kwĩna kotonda na tũharagane na tweherere. Aikari aya maugĩte ĩno nĩ ndeto ya gĩconoko, ĩndĩ ona mathiko matĩrĩte o matingĩtigire mũcere amu matinda metereirio hĩ. Mwena ũyũ wa kamĩtĩ ĩno ĩraharagĩrĩria kinya kũmũruta Malindi kũmũrehe haha na irio tũtikũrũgamĩrĩra ngarama ĩngĩ. Koguo thigari icio tondũ no andũ ta ithuĩ na twamera rĩu mwĩrĩ nĩ wanyu na andũ acio a bamĩrĩ ĩyo marega gwĩka atĩ tũthikane kũu. Rĩu nake mũthuri mwene kũu rĩ auga tũcemanie igoti-inĩ rũcio. No kũringana na mũrũ wa nyina na mũtigairĩ John Mwangi ũrĩa nĩwe mwene mũgũnda ũyũ, akiuga mũrũ wa nyina Mudia atigĩte endia mũgũnda wake ũrĩa agaĩirwo mbere ya athamĩire mwena wa Malindi na bamĩrĩ yake, na njama ya kuga mamũthike gũkũ nĩ kwenda marenda kũmũtunyũkithia mũgũnda wake. Rĩu agĩkinyĩrĩria mũrũ wa nyina ndegũthikwo mũgũnda-inĩ ũyũ wake. Mũgũnda wake na media na brother yake
niguo athire Mombatha agithie kugura ploti na akeikia mutimia moikamba na kuu na akigura ngari riu na ploti riu maturaga na kuu Mombatha kumana riu nikio ndirarigwo nikirenda kugaya wakwa na nini ndarigire ona acio angĩ nao rĩ ona marĩ na mĩgũnda yao nĩ magairwo arĩa magairwo no niĩ ndagairwo wakwa binafsi. Na thutha wa igongona rĩrĩ gũtĩra, mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Karatina. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Tugetigana na icio, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa USAID nĩ rugũrĩtie riboti ya mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ thirikari nene na thirikari iria cia matũũra ya kũgacĩrithia na gũkũria sekta ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩno yonanĩtie atĩ ona thengia wa motungata ma ũrigitani gũkorwo marĩ rungu rwa thirikari cia matũũra, kaunti nyingĩ ikoretwo ikĩhocia harĩ thirikari nene na ikundi cia kũheana ũteithio nĩguo iheo mbeca cia kũgacĩrithia sekta ya ũrigitani, torĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Markets that you can swear by that where sekta ya ugima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩkanĩte ikoretwo ĩkĩhoka ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ ikundi cia kĩmabũrũri cia kũheana ũteithio nĩguo kũhota gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. The fourth one is health data. Riboti ĩrĩa rugũrĩtio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩri na gĩkundi kĩa USAID ĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ thirikari nene na thirikari cia matũũra ya kũgacĩrithia na gũkũria sekta ya ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie wagi wa kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti nĩguo mũhĩnga mũnene harĩ kũgacĩra na gũtherema kwa rũhonge rũrũ. As much as we have made progress as a country, we are yet to reach the recommended Abuja declaration of 15%. Right now, we are at 11%, and there is much more that needs to be done. Kũringana na USAID na gũtuĩka thirikari cia kaunti ibatie kwĩrũgamĩrĩra, nyingĩ ciacio ikoretwo ikĩhoka kũgaĩrwo kĩgĩna nĩ thirikari nene hamwe na kwamũkĩra ũteithio kũrĩ ikundi cia wendi mwega nĩguo ihote gũkinyanĩria motungata kũrĩ ũgima wa mũingĩ. If we really want them to continue accessing services from the private sector and not overburden the public sector, we need to be ready in terms of the service, the scope of services, ready in terms of the number of services that are available in the private sector, and ready in terms of the quality of services that we are offering through the private sector. Ona kũrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na kũrekagĩrĩria kĩgĩna ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, kũhũra njeki athondeki a indo na makĩria endia a ndawa a kuma gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga kũgũra ndawa nja wa bũrũri, o ũndũ ũmwe na kũrekagĩrĩria riboti iria irahutia a Kenya ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kenyan manufactured drugs are very highly regarded in East Africa. In fact, if you go to our neighboring countries, wanasema nisaidie na ile dawa imetengenezwa Kenya, ama nisaidie na ile dawa inatumika Kenya. But we ourselves in Kenya, we want to use that drug which has been imported. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto macemanĩtie na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũmwe na anyiti itemi sekta-inĩ ĩno harĩ meharĩrĩria ma ũrugũria wa mũbango wa UHC ũrĩa ũtanyĩtwo gũtabanio mweri tũrorete wa 10. President akiuga thirikari ĩrĩ na itemi nene rĩa gũtigĩrĩra a Kenya nĩ mataũkwo mũbango ũyũ na njĩra ya raithi. If we can solve this question of health, then we will have solved one of the very big problems we've always had as a country. All of you remember that the many harambes we used to hold in the past was for school fees. But after what we did around education, that problem there are no more harambes anymore about school fees. They are very, very exceptional situations. The only problem that we still have is harambes around matters health. And that is why it is important for us to solve this health puzzle. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui
wa Njuguna. Wa Njuguna niwe gutunengereria mweke wa guthumura hwaini wa umuthi na gutiriha Kameme Matuuraini. No ndugathie kuraya tondu ikigera thaa 3 ndirikorwo ngicokereria haha na mutamburuko wa mohoro. Njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiriri na njira ciiko uma Nyambura wa Mucha, ugie na hwaini mwega.